Good, thank you muno githina mbere kwirora Inoro TV. Nego canjamuka twacanjamuka rucine itua riu ria gucanjamuka ria tuone producer Masenjeru nigetha mugeni witu akorwo agikinya Mheshimiwa John Methu senator wa county ya Nyandarua twina kethini wa studio nigetha turanie tiriri twihana turorete ku kiuria na mawoni ni ciuke kwa wingi na ba SMS ni raruta wira 2248 na ya kawaru mundu no amihũthĩre ta ndagĩtarĩ Kamau Alanet nigetha ukiurie senator John Methu kiuria ungikorwo wina kio njiriga Nyandarua ngigwa makiuga Kafa Methu senator uhoro kwa muno kama bagethe cenjetie wega ngojia kuma riria twirigaine nejejetie hanini no ni gukenda kwamba gucunga muhera muno makiria hamwe na eroreri a Inoro TV niguo he mundu wetagwo Kamau no Kariuki wa Kiarutara ainire Nairobi ni Kiawara na tuhingica muno ithu andu atumite kure migunda-ini no ti gucira ngucirite gucererwo na no endie ndoka show yaku ndi mucerere kaundu kahingica hanini no ni gukenda gukigeithia mwiroreri wa Inoro TV andu hothe ya ruma Mount Kenya witu Nyandarua itura ria korea mucie Njabini ngiuga no tugikenete muno no uria magithiete na mbere gutunyitirira hihi ndi amenya urauga nejejetie tondu riria twirigaine kwa tondu mundu enjaga njuire wega muno anga nderutawe no kuma mweri wa 6 hihi tondu ti kaundu ndauga kuma mweri wa 6 riria twari hihi kono uririkane riria twari na dashi kura gwetagwo Nanyukie ucio niguo twari ngogoyo ucio ni mweri wa 6 hindi ni ndagire na kumenya ati ni kugite na kuthukania kunene muno gatagati ka president na deputy president na hi kono uririkane twatigana nawe utuku na kwari utuku muno makiri muno atuwe kenda rucini gugikenda re Bungoma aya to president na ria kere Bungoma rucini gugikenda re Bungoma tondu hari maundu maingi muno twaririe na munyinya mutongoria wa bururi akinjira kuhana na no nyende uthie wigwe woli wa muthamaki wigi maundu maya na maundu macio mokite mathiete na twathi na munene gwake mucii Kirigoris ndamwirire to ni ndĩreciria riu uria ndarora ndona ni twahana tandu maranda kwatikwo oguo ngimwira na itheru nguikara itekwenja njuĩrĩ nginya rĩrĩa ũkona nĩ ndenja ndio kona tucemania nayo ngore nyenjete ukamenya riu ni twagera muturire mweru na ni twatwe matua meru na ni tweciria cira mweru na ndieci atwe haraihu muno kuma haria tuguthie Kinyuthi nigetha tondu mukabinda kituraga haria umirire ni tuthiete no tugagicokia ngatho ni undu wa haria Ngai atukinyitie na kuria giturutite. Good, karibu sana. Riu urona tatu guthie Kinyuthi ri tutira haraihu tondu riu twagikinya hau twakinya ri twakihate kwa bunge nene ri na tuhate kwa bunge ya senate ri na riu twi magoti-ini na kuona kuroneka tondu ona presidency iria nyingi muno icetetwo na authorities iria ciacaitirwo bunge ni ati ugingiuka kuri we mucirithania na towe tu mucirithania ngwire na ndakurora uguo ri ni undu wa maundu matiganite ri ni ndaigua taite kuona kihoto hariwe tondu acirithania ni aingiri ito kukieheria ingieheria nigetha twikire mucirithania ungi no ungikiuga ati no nginya unjirithanie na hinyari tonga kigia na njiriri ningi riu kiria kirethwo na hinya muno ri ni ku lift orders iria hiya nito cia kuga ati mundu uguthi na mbere gutungata ta deputy president ni Rigathi wa Gachagua orders icio ingi liftwo ri nayo ni argument yakwa ri kwirwo ati riu ni cia liftwo tondu muthi niguo ciro cio gugicirwo ri ingi liftwo ri gutuika ni gukuhitithio deputy president yongiri uyu ciro uyu ungigathie utuo kwirwo ati uyu arutirwo na njira tani na kihoto ri kihoto giake gakiona ati aiko mundu ngi neikarire giti giake na nikio gituma kuheo conservatory orders nigetha ndugakorwo safete rose utangihota kurikava to mundu ngi aiko gikarire giti giaku ndagiukerwo ati ehera we wikarire na presidency ciothe cia impeachment ni guithiete ya Kawira Mwangaza ya Wambora aikarire giti-ini ni ndu igoti ona ithuĩ rĩrĩa twari na speaker Ndegwa Home gutiri hindi tungĩerirwo ati herai
kana kwirwo ati hena oda igoti ati no nginya igoti rikugitire nigetha kungigakinya handu ati cira ucio no wacindire tariu Wambura ni acindire cira Kawira ni acindire cira wa mbere na ari ona cira nginya hinda riri speaker Ndegwa Wahome ni acindire cira riria mangiakinyire gucira cira tariu cira ucio wa Nyandarua wacindirwo ngwicia waturwo thutha wa mieri makiria ma 10 kungiaturwo kwirwo ati speaker ndeheretio na kihoto ri na uko kwina speaker ongiri nona speaker Ndegwa Wahome ndangionire kihoto niguo haya ndikwenda twari muno cia igoti-ini tondu icio ni cira ukire igoti-ini na umuthi ni kuragitanywo igoti no ri gugiikara thi na no ri gugitua ria ri gugitua na inyuĩ kuria bunge ya senate ni mwagituire itua rianyu tukoranagia na Njoroge haha itua ria rituagwo ni abunge ni undu mana na bunge ina hinya ta wa igoti giretiguo Senate niyo ina hinya tita wa igoti ni hinya munyinyi gukira wa igoti no iragwo it's a quasi judicial proceeding quasi judicial ni ati turahuthira o mawatho ta maria makihuthagirwo ma igoti no ugakimenya ati muno igoti ni gutaura watho no bunge muno ni horo wa uteti haya ni horo wa uteti yatuire itua ria uteti na ngigwa mweshimi wa ukiuga ukete guku gwitu ukiaria na Waweru wa Nyambura Kiririmbi ati ni wonire mbeca cia cenjania kuria bunge ya senate mwaguthagwo 10 milioni tikuga ndaugire ati kwaheanagwo milioni 10 na tikuga ndaugire ati gutiaheanagwo milioni 10 no uma na kihoto uria onake uria nderaga hindi yo atakararirie ni ati mbeca ni ciaheanirwo na mbeca nini mbeca nyingi tondu menye riu bunge ya senate na andu anini na kura iria mabataraga ni nyingi mbere muno menye ni mambire makiona kura 20 cia andu metagwo andu ODM so mena kura 20 tugikihuthira statistics iria monire cia kura 53 ri mari na kura cia andu amwe na witu aria meheragia Gachagua ri mangietirwo andu ta 30 uguo mari na shortfall nene muno ya kura 15 na hinya mwingi muno no wahuthirirwo in fact ona to mbeca coercion uta ithui nie na Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa na Mheshimiwa Etagwo Kinyua Mheshimiwa Murango Mheshimiwa Nyutu tukerwo mwaikia kura itiria muikarire bunge cia utongoria nitukumweheria uguo ndamenya in time au Kinyua ne kweherio gite gya commission nie ne gweherio na maundu maria mangi na twagikwa ate muno mundu wika biashara gake akerwo we riu nitukwikirira maundu ma KRA wiro ndukoretwo kiriha mbeca ciganona na kwarema muno riu gikinya ni mbeca na mbeca ciaheanagwo na grade turi gukiria o agwitikira oro uguo matagukiuria kiuria muno hihi taru nie ko nie na mwagiredirwo ne ko nie na Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa na Mheshimiwa Nyutu ni twetikirire ri hihi ona tutingiahirwo 10 okay we tariu ko ni wetikirio ngahiro ta cigana nyingi gukira 10 nyingi to hara itahingurire opportunity ya na Mheshimiwa Senator Methwa aregire ni kibeca hari maundu meri ni ngithurwo gite gya Senator wa Nyandarua na ni wanjwe muno makiria ri aria ndacindanaga nao nendu mena mbeca muno makiria uguo korwo ni mbeca ni ndigire Senator wa Nyandarua na ndi hindi ngetekera kuima mundu kihoto giake wothe ni undu wa mbeca tondu hinya uria wothe ndiraria ri na rugere na mugambo ucio uratuma heo mbeca ri hetwo ni andu a Nyandarua nigetha hote kuoneka bururi-ini ri nginya ngite migongo ya andu a Nyandarua na iko manyambararitie itai na mbeca ri niki gigituma njoke njenjanie kihoto kiao na hari kiugo ngoda gukwira kama waka ngethe ati kwa nenu atinde gicokerwo ri mundu athie bunge ndathia kuheana ndeto ciake athia kuheana ndeto cia andu aria utigire aria makwirite thio gatwire o aria makwete hinya ucio na unequivocally ona gwathondekwo public participation ona ageria guthogothanio andu a Nyandarua constituency 5 no rore nginya website ya bunge the maugire gicunje kia 90 na kindu ati matikwenda rigathi wa Gachagua aingatwo ingikorwo ndi mundu muru atia ati andu marakwira na taru hindi ya finance bill ri ni ungetuiria ati ndonero to utiakini na statistics no riu no andu ni merirwo umirai magithie hara ha Mheshimiwa Kwenya magithie kwa Mheshimiwa Jukwa Muhia magithie kwa Mheshimiwa Kiaraho magithie kwa Mheshimiwa Gachagua magithie kwa Mheshimiwa Muchira makirwo umirai muthie mukaheana maoni maheana maoni ri magithomwo bunge iwi ikarite thio kaigwa ati ni gwathomwo Orjoro constituency komerwo ni andu 500,000 1,400 makiuga ndakaingatwo kai tungikorwo turi andu
mena matujika ati ndu tutangihota guthikiriria uria rai yake secondary na finally ri we utari wakiri ri nugonire mutuse bunge na ni wathikiririe cira wake ona utari wakiri thi ndugukihota kumenya ati andu acio matiari na cira mari naguo kuagirwo na itua ria kuga ati Gachagua ni akuinuka riu makiambiria ku work backwards riu kumwethera tumaundu aya riu ri oguko kwanyu ri kuri andu aria makivotire yes kuma bunge ino ngi na riu guka bunge yanyu we wita senator wa Nyandarua uria wavotire no wina thina nao ndi na thina nao no hari kigo ngwenda kumera ngwire kaundu tene muno we utanaciarwo ri 1966 in fact gwambiria 1963 ri kwari vice president wa thuriro guku wetagwo Jaramogi Oginga Odinga na in fact ni we Jaramogi ni ngetukire president akirega akiuga ni no Kenyatta no Uhuru na magituika ndugu muno na Kenyatta 1966 ri makimana na Kenyatta na gugithondekwo jama ya kumweheria gitiini mundu ura wahuthirirwo muno hindi yo ri etagwo Tom Mboya niwe wathire NDC ya Kanu akiuga gitigia vice chairman wa Kanu nigikuganio maita manana na akimwira tiga kuhura tukahure tondu riu urahura ri riria andu aya maritiga gukorwo mena bata riria indi korwo itari ho ri riu no nginya marihura mundu na niwe marihura uhoro ucio no wakinyanire 1969 riria Mboya amenyire piu ni akuragwo ri ni athire kwa Jaramogi akira Jaramogi riu ri kuhana Jaramogi akimwira no aririkana uria wanjikire 1966 ona ngwendete muno ndire na hinya wa ukugitira ihinda riri na 14 days kuma muthenya uria Mboya monanire na Jaramogi Mboya ni oragirwo rugano ru ni relevant ihinda riri hindi ya Rigathi wa Gachagua gakorwo ni akieherio ri kungigakinya ihinda riu ati ni eherio na completely hatiri undu ungi thirikari ingi mwika ri marioba moke makore methu mauge methu we ni tukweheria giti gia chairman ni undu ni waikirie kura meherie Karungu Athang'wa na meherie aria othe turagikitie no marikia na ithui ri tondu irio ria na kunyamba kiritithiragwo ni cama wa bakiri acio nio marikora na hari muthuri wetagwo Sam Kinuthia ari na muhiki wake wetagwo Lucy na ni athire kwa Lucy hindi mwe ikora kwi mwanake thiini na rwimbo ru agikirwo ina ri he handu arire mwanake atiriri ona we kimwana giki tiga kuona uri na munyaka gikuyo igire ruthekaga ruri riko ndireitaga wa muico ndirakora kuri nongi ngamaka muno ukorete ngoma na ithe aya meho marahura Rigathi wa Gachagua maririra muno makiria ginya gutukira ithui tondu ona no mari hugurirwo tondu jamere iho nene na ti ya kuhura andu angi ni ya kuhura aria twaragia na ruo rwakwa runene ona hari acio ni kumenya ati mundu wanyu mwamuhura na kwa gwetwa ati wetagura ne kuhutio andu Western othe marokirire marauga mundu witu ndakahutio na finally kama gwaka ngethe riria gwethorekirwo PG ya abunge kuma Rift Valley makiuga makirwo ni marendekana kuhagura Gachagua ri maheanire condition imwe just one condition nigetha tusaine motion wa kuigata Gachagua ri no ginya ndo Mount Kenya makoma sainite marikia gusaina ithe ni tugucoka ya bio na ihenyane uguo korwo andu Mount Kenya ni maragire ri aria matingia sainire okay haya riu ri na wageni okina nyimbo cia Sam Kinuthia nginya watu madeyurie na we muthuri wa Mukorino senator wethe aliwa kai mwina nyimbo icio mucie riu ri tukenjia mieri ino ri ni ugire uhoro wa riria twari kuria Rwimbo na Nyuki ni wonire kwina guthukania guku kwarehirwo niki ugeciria gitumi kiria giatumire nie hakwa personally ona na nui thina uria twina guo munene muno atogorera twina wa Mount Kenya ni metigirite President William Ruto muno matihota kumwira sha ona undu uria urona undu uyu clearly undu uyu arakwira ti undu mwega ri matihota kumwira sha because niki kigituma ithuo the bururi wothe tuone ati finance bill ti njega ona bunge nyewe mauge nyamwiro ti njega abunge taru hemu bunge itako gwetaritwo twacemania nake akijira nyamwino akuigata Gachagua ni ndirani na kironda ga finance bill no ino akuigata Gachagua ndingimesaina mundu gitwo uria twari nake kiririmbe ni waiguire ati ni akiririe ciuradia kiona tatari wega o tugithina mbere na motion agithie kuria ethikira Wairegi agicemania na president uria president amwirire
ndahotire gukararia tondu atwirire atiriri andu ana ikuru makunjirite njikio no president uria njariirie ndona ndingirega thina uria twinaguo ni ati andu matirahota kumwira undu uyu ti mwega no ni hakwa twaikara thina president na nä rä ciria harä andå arä a manakorwo marä cruise muno na president akuma gä tarå gwitå ndingä tarwo haraihu må no ndageria kå må ria njä re gä tå mi kä nene kä rä a kä ngä tå ma må ndå å yå wake tå må ingate rä ndarä gä tå mi agä kwä ra kiria rä atä rä må ndå anjä gä te å no kuga må ndå nä arani andamain må ndå nä må kabira må no må no makä ria må ndå å yå ndarä ndeto ingä aragia nä aregire gå tuä ka deputy president wa bå rå ri wothe agä tuä ka deputy president wa Mount Kenya riu ngikimwira atiri muthamaki aiko mundu ni mukabira ri no akabira iriku ni mugikuyu ni ndikire mugikuyu ri no ndikimuhure nundu wa gukorwo ati atetera andu agwitu aiko atetera andu Nyandarua ri andu Murang'a ri andu Kiambu ri andu Mount Kenya yothe icigo ciothe cia Mount Kenya ri ithu andu Mount Kenya ithu tugwikena tukiagirwo gugikena andu makagirwo kurakara ni andu a Rift Valley na andu kuria kungi na kundu kuria kungi na nie ngimwira in fact itua riakwa ria kuregana na kuingatwo kwa Rigathi wa Gachagua nderire president we mwene na kanua tucemane akihurira thimu akiona ta itananyita tugicemania nake nie mwene ngimwira ni president haha ni ukujitikiria gukararie na gukararie muno muno makiria haya tukirikia tondu mathaa ni mathie muno ri ndona Michael Jagani oka ni undu wa Kimuri umuthi tukithoma ngatheti tuna Njoroge wa Githĩnji haha ni twakora patron wa kiama Richard Captain Kung'u wa Muigai akiuga ati Agikuyu ni mareruta thirikari-ini ni nyu mureruta andu a Embu na andu a Meru me thirikari-ini no inyue mutwarite andu anyu mung'ethaniro no witikani na ciugo icio Senator Methu ati ciiko cianyu ni kwiruta mureruta na ni mukurehera ruriri rwanyu mathina muri ta atongoria he ngurania kwiruta thirikari-ini na kwi ngurania kurutwo thirikari-ini tondu kwiruta thirikari-ini ni ithu gugikorwo utiri andu makoretwo magi support president William Ruto muno muno makiria na ni ui ginya mibango yake mingi ni koretwo ndicamani wake wa kamiti ya mai mubango wake wa guthondeka watho wa mai ni ndia midwife muno muno makiria na in fact ona thirikari ino supporters ayo anene muno muno makoretwo mari andu a gicigo kia Mount Kenya no however gwendo kuheana one illustration riria kwagire na thina wa Gen Z ri gugituika minister ni mekuingatwo ri riria gwathondekirwo ndundu njeru ya ma minister ri kuma icigo iria ingi cia bururi ri kwarehirwo thung'ung'a andu aria ng'u Mombasa ukireho Hassan Joho Mombasa ukireho Salim Mvurya kuria andu mana kome minister tene kuria Western makirehe Oparanya mundu wari minister wa planning tene makirehe Opiyo Wandayi andu aria ODM andu aria ng'u makireho thirikari-ini na niho ngoda gucoka ngwire uria hagicokire hagithie aria aitu moneka meng'u ari nturire makieherio ito rinturi ndakena mahitia ukira Murkomen eri makiragwo ni andu oru muno ugo ko ni wa muru ucio ta mwega ri ni makigeturuto hamwe no andu aria marehirwo Mount Kenya ti andu ui ti andu nie ndita senator ti mundu ingi kwira ndana cemania nake ti mundu ndana igwa ringi tondu makiria magoko mundu ni minister politically no ginya korwo hena kaundu na nikio kiratuma one Gachagua kiguru tondu politically ri ena voice ya kwaririria andu ao uguo no tungenda mundu arikia kuruta wira waku wa boardroom wa cabinet ri wina voice ungihota kwaririria andu anyu uguo ona mundu uria wa appointire ma minister mayari clearly no akwire atiriri arenda andu aitu a Mount Kenya mage mugambo no nikigo kire no mawaziri matagifati ukorwo mari ateti matifati ukorwo ndakwira atiri matifati ukorwo mari ateti no by architecture ya uria korwo ni kuga ati matifati ukorwo mari ateti ri tungieheria othe twikire technocrats no hari gitumi kiria giatumire ati deputy party leader wa ODM muteti kana minority leader wa ODM muteti kana former governor wa ODM wa Mombasa muteti former governor wa Kwale muteti marehu no gwakinya gwitu tukerwo atiriri tutirenda guteti tutirenda gubangana na no urakiona atiriri ndamano irabangwo uguo hatiri na andu mena interest ya kuruta andu aitu thirikari-ini if anything acio the mokite makaheo itene neri ona uria kuya gite gia kwa bunge ri ti mundu anaikiria William Ruto kura na ti mundu anetikania na thirikari ino no na korwo no urore wega muno marauga atiriri ithuĩ ona tutire thirikari-ini ino
nä kå må he tå må hete andå a kå ruta wä ra ithuä ona tå tirä pati ya thirikari aya wa mũico mũreretie andũ a nyuko Mheshimiwa Senator. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, bata mũnene nĩ andũ aitũ othe, hinya witũ na kĩrĩa kĩgeretio mũno na nĩ kĩremete na gĩtikũhotekeka na andũ aitũ nĩguo ingĩenda meke nĩ gũikara manyitanĩte mũno. So long as andũ aitũ nĩ megwĩtĩkĩra gũkorwo marĩ o hamwe ũguo manyitanĩte, ona gũtirĩ thĩna ũkũgĩa kana nĩ thirikari ĩno kana nĩ ĩngĩ, bata nĩ tũkorwo atĩ kura itũ tũramĩikia twĩ hamwe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgĩkorwo twĩ thĩna-inĩ. Nĩguo ndenda Njoroge wa Gĩthĩnji ndenda ũke Njoroge nĩ umerire Senator kiuge ũhoro na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ pole nĩ tondũ wa mathaa ũguo magĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agĩtũhe mahinda maingĩ. Nĩ wega mũno mũno Kamau wa Kang'ethe, na nĩ ndeciria nĩ twacira maũndũ maigana ũna, maũndũ mega ma bata, na niĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ nduma nene ĩtumanaga gwĩkia maũndũ marĩa tũngĩenda mũno mũno makĩria ti magiĩ ũteti ũyũ tũramahe tondũ tiguo twamerĩire. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩ andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarũa, barabara iria cianjĩrĩirio nĩ president ithiĩ na mbere na itikarũgame, tondũ andũ acio no makĩmũthurĩte na hinya mũno mũno makĩria. Tũngĩenda iria rĩao rĩkagũrwo wega, tũngĩenda kĩo kĩrĩa marekĩrana nĩ ũĩ nĩ mekĩraga kĩo mũno makĩria. Ithuĩ ta thirikari handũ ha kũmareherera ũteti tũmarehere maendeleo, tondũ nĩ ndĩreciria maũndũ maingĩ marĩa twamerĩire rĩrĩa twaugaga ũhoro wa mama mboga, rĩrĩa twaragia ũhoro wa Hasora, maũndũ maingĩ marĩa twamerĩire nĩ tũroneka ta tũrenda kũra raini-inĩ ĩyo. Tũngĩenda gũkorwo atĩ tũcoke raini-inĩ ya mbere mũno mũno mũno, na ũteti nĩ ũrĩũka na ihinda rĩaguo wakinya nĩ ũrĩũka, na nĩ ũru mũno ithuĩ ateti tũkagucagia raia ũteti-inĩ nginya rĩrĩa gũtakinyĩte ũhoro wa ũteti. Mathiĩ na mbere kũhoera thirikari, mathiĩ na mbere kũhoera deputy president, mahoere nginya president mũno makĩria tondũ gũtikĩrĩ na ũngĩ twĩ nake, na matũhoere ithuothe nĩgetha rĩrĩa twakinya gũcira na gũtua matua tũgatuaga matua marĩa wa mbere marĩa o mangĩenda na wa kerĩ marĩa mamekĩrĩte mbere mũno mũno makĩria. Atĩ kuma rĩrĩa twahingũrire bunge na niĩ nĩ ngoretwo kuo, mũthenya ũrĩa wa mbere bunge anakorwo na senator 67 out of 67 no mũthenya wa impeachment, nginya mũthenya witũ wa kũhĩtithio ũtiarĩ 67 harĩ senator ũtokire, no mũthenya wa kũmũhagũra no tũke 67. Ingĩciria no nyende atĩ ona mũthenya ũngĩ rĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa macani, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa waru, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa bara, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa marahutia andũ a bũrũri-rĩ, ithe ndũgũkĩona atĩ bunge yaingatire rigathiĩ mũthĩ rũciũ kĩaga quorum, ithe tigũgĩka andũ aitũ ũru mũno mũno makĩria. Thank you Senator, reke tũkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ yambĩrĩrie handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tũcemanie hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Ngũgũtiga thimo ya tũmwo nĩ Harry Kim atĩ kĩhoto kiunaga ota mũgete. Tacokera hau Senator, kĩhoto kiunaga ota mũgete. Tidia wega thengiũ mũno.